mundu no makoragwo makinyitana na kindu gitagwo mbeca. Hii mbeca cikaga atia meciria nikio muthenya wa muthe tuko tukirunga mana mangi maingi twina Pastor Martin thiini wa studio itu muthenya wa muthe yakwa ndira cenjia ni Njoroge Gicini na tabarira ni gucomboria nikio muthenya wa muthe tuko tukeriria maundu maria muno makiria makoragwo makihutia kana magithirurukiria maundu maria mothe mekagwo ni kindu gitagwo mbeca. Koguo ndwakorwo gicenjia mitambo tutumire ndumiriri yaku kuria urakorwo gitwirorera kuma ku ututumire ni gukorwo githoma ndumiriri cianyu muthenya wa mothe twi live thiini wa Facebook ona nginya website itu twile live ni www.tristons.tv kana Zuku channel 22. Pastor Martin, yes. Karibu sana. Asante. Ndakira muno gukura muthenya wa mothe. Ndacokia ga. No akingo turari horo wake Mbeca. Mbeca. Na andu maiguaga mbeca ngwiciria ona we andu iguaga mbeca ngwiciria meciria magokira. Ona ni nyonaga taru ona ugikorwo wiki withi muno ngoneka message ka M-Pesa kaingira ona gationanitie niki M-Pesa no ihe andu makura he me na maintenance ukona M-Pesa ingira ugo kaba meciria magokira na ni ka maintenance kona meciria kana thire azo ukora ka kuguona ni ka thire anything dealing with money dina uru ndakira gukuna no thayo niguo na gaikira muno makiria ni undu wa gwitikira guyuka niguo to gwitaga guyuka niguo ugatuhariria ngwiciria mwiro ndakoragwo akimenya ati maita maingi no ukoragwo tuhete ndereti no gatwira itwariririe no ni kwa wega wa Ngai tatumia ndandure ni kwa wega wa Ngai niguo na ithu twakena watu nengera topic iyo tukauga niyo tukurora niguo neno taru ino ya mbeca ndirakena muno to ndiroragia kuri kinya ri tobe tumirore gwiciria andu ingi mbeca ni Ngai ingi no ni gutata akigo turathoma Biblia au ni gututariria muno makiria kana ate niguo ayo withi mwirore muroreri wa mahiga matatu ni ndakugeithia rucini ruru rwega rwa umuthi ngukweithe na Jesu witu ariwe muthamaki uria tutungataga uria utumite tugieho uria wikuo ugokana nowe warikuo uguo wigue wi hari hagiriire tugicokori horo wigie mbeca ndikwenda murakare muno twathie gucihura tondu no cio cigitumaga ningi tuikare wega Ngai amurathime tugithi na mbere na ni njui tu hamwe muno ndukwenda kuhurwo muno ungigira biari ni mohitania na itonga ungigira biari ni mohitania na thi ona gutuikaga ati mbeca ni thabuni wa roho obvious ona ya andu kinyaga nginya thi ya wendo ikadictatwo ni mbeca na nekio ni tabarira iguko ndiku muno tondu maundu mothe makoragwo mabasitwo na mbia koguo wagweta mbeca ona ungigweta mbeca nginya mĩrainĩ ya ũtungata andũ aingĩ matungataga nĩcio na ona nĩ ndio mũtungatĩri koguo ndirahũra ũndũ ũcio ndirauga aingĩ matungataga nĩcio na icio ibatiĩ gũkorwo ciĩ ona ningĩ nĩ tũrakĩonire rĩu akĩmĩkĩhĩtũku no akĩona BBI nĩ ĩrakĩhatũkia no matirauga atĩ nĩ BBI ĩrahatũka andũ marakorwo kana MCAs marakorirwo makiuga nĩ mbeca tũrarehe macinani koguo kiugo mbeca no kĩgarũre nginya destiny ya bũrũri ũguo kiugo mutware mwena ũngĩ no kĩgarũre mũndũ ũrarĩ mũgĩ kĩmũtware mwena ũngĩ ona ũgĩ mũndũ gwĩtwo Gicini ona weka tano na we andũ marareganĩte na BBI ĩthio no rĩrĩa harakwetirwo kĩpengere atĩ agĩkĩa mũtũra heo milioni cigana nĩ hetũke nĩ kũheo kari no mararũaga nayo na no maraugaga tũtigaminda so money kana mbeca na mwĩcirĩrie nĩ kĩndũ tũgũbata tũrore as now na tũkwanjĩrĩria na hau twanjĩrĩrie hau mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbeca nĩguo rĩu korwo ndanjia na njĩra nguhĩ no nyanjie na maandĩko njuge atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa mũhunjia in the book of Ecclesiastes yugaga atĩrĩrĩ atĩ ndibei nĩ ĩkenagia ngoro no mbeca nĩ icokagia kĩũria o gĩothe koguo gũtirĩ kĩũria gĩthĩ mũndũ gwĩtwo Gicini gĩtangĩcokio nĩ mbeca kana nĩ kĩũria kĩrĩa gĩkũndũ kũriku atĩa nĩ gĩcokagio nĩ mbeca kana nĩ kĩhoto kĩrethwo nĩ kĩgũragwo nĩ mbeca kana nĩ kwĩhumba wega nĩ kũgũragwo nĩ mbeca na nĩ twĩ mũtũrĩre it is all about the mind nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mindset kana mwĩcirĩrie wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muhuro wa riũa na your mind ona ĩngĩkorwo ĩ so smart kana meciria makorwo nĩ mega mũno na mena hinya no magarũrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca na nĩkĩo mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbeca nĩ kĩndũ gĩgũbatara gĩkorwo gĩtiganĩte nigetha mwĩcirĩrie waku wĩta Gicini hĩndĩ ĩrĩa ũramemerekia ndũkanagũrwo na mbeca do you know no ũkorwo na dignity kana na mwĩcirĩrie straight
kana na kindu gitagwo kihoto kana na muikarire mwega no ucenjio ni kindu gitagwo mbeca. Do you know hena andu mari na destiny, andu mari na reason ya mwanya no riria mbeca ciokire kurio makiriganirwo. Do you know mbeca ni hota go control mundu mwega gatuika muru? Do you know mbeca no hihote gucenjia the mind of a person ararizonaga wega wone ni aja ku reason all? Do you know mbeca no cirehaga kindu gitagwo pride kana mwitio in the life of a person? Na niguona gutuika mundu agia tubeca tunini niguo awathi hari gicagi ukero no agire tubeca tunini ukigia mwitio ona nenda-ini citu cia ukinyaniria ri urarikora kaundu gathiete muno gagatire pesa kidogo ushaanza selfie pesa kidogo tunini gatuika pesa kidogo challenge. Why money oria athiongererekete thiini wa muturire wa mundu ungiaga gukona mwishiririe straight no igarure mwishiririe waku urari na mutwire mwega wa matua ugakora riu ndutuaga matua mega. Why is it mundu ndonaga ari thina kwihumba wega nguo ona uko ni ciaraithi no hindi ria abatira ukona ni a change. Nyabe ngure tukiambiriria haha mbeca no itume uthie positive muno na no citume uthie negative muno. Mbeca no citume utonge muno na no citume uthinde muno. Na njira gukwira gicini na nigucokera haha huru ati thiini wa muturire wa mundu gutire kindu kiruta gutarukirwo ni hakiri tondu hakiri titoragwo gwa fundi nguo eno no ngimienda no itaruke tore gwa fundi no gutarukirwo ni the mind no wage handu ha kurinove na mumeciria okohe kindu kiintabiaga na mind ni kindu gitagwo the money kana mbeca in everything kana ni magoti-ini maitu wahota kuona jaji mwega jaji tuagira andu kihoto no mbeca cioka ikagarura his mind ikagarura atua matua negatively kariki gitumaga muru wa ithe bitu tukorwo na kindu gitagwo integrity office tukariki gitumaga bururi uge na issues cia corruption. It is all about money. Andu ega andu afata makagarura mind na mbeca itirika tondu yukawe na kana kanini kana ko ndiko mbeca. Why? The mind is so connected to the money. Na nikiona na mbeca thiini wa ikirikano kiroiga mbeca ni icokagia ciuria mithemba yothe no ciuria mithemba o yothe hau niho kiiri no hakona ciuria njoru na no hakona ciuria njega no ciothe ni kujumuisha. So thiini wa mundu hindi ria mundu arakura hindi ria mundu arakinyanira thiini wa muturire wake ni hari kindu afati gukorwo kiafu nakio kindu gitagwo money. Mbeca ni njega no na haha tha ici ngiaria ni ndirabatara mbeca ona thiini wa utungata wakwa ni kurabatarania mbeca. By the way na hindi turatungata utungata wa maguru meri mahoya na mbeca mahoya ni magutuma utungata kure in the spirit na mbeca ni cia gutuma utungata kure in the physical. No in case mundu ni aratungata na maidi yake yure o hanini ni undu wa mbeca mundu ucio ni ate a generation na ni chokoraga atiriri hindi ria meciria mathukio ni mbeca mutongoria ndamakaga kana ciana ni iguthoma ndamakaga kana mabarabara ni maguthondekwo ndamakaga kana hena undu guthuka kana nduguthuka amakaga ni kigina kiigana atia ndirona na nikio amba gucombori horo wa Biblia yoga atiriri matirenda kumenya kana ino hena kaundu kangi kangithukia as far as kiugo mbeca ni kiagwetwo maya mangi mothe na mathuka ni tugathondeka niki mbeca no ithukie na no cithondeke ona ni tuonaga andu ingi muno makiria especially ginya wakora we mwenyewe thiini waku gakorwo wiguite wina kindu gitagwo low self esteem ni undu wa tauri gitoto guthie ni turari thiguku msimu wa thiguku ukona turathi gicagi no gakorwo wina low esteem so low self esteem ni kuona ati nduri na kindu no muru wanyu kwari ena kindu ugakora ginya ni uremena andu tacio ukumataririe now twambirie kuga mwiciriria wa mundu na mbeca reke ngwire Njoge wa gicini hindi ria mundu atari mbeca na ni mugi piu uge wake nduonago do you know thina no utume woneke ta wikirimu totecirari do you know kirimu no giconsider gukorwo mundu mugi na ti mugi do you know one thing mundu no agure utongoria na mbeca na ndari no maidi utongoria gitumi ni giki tondu o hau wagweta uhoro wigie family kana hindi ria wona mundu uyu ni murathime kungira ukanja kurwa your self esteem ni tondu your mindset ebase to thina wa mbeca in a family kana in life
kana na thĩinĩ wa andũ aya mũrutithanagia wĩra kũngĩingĩra kameciria kau ka no wĩna mbia gũkĩra ũngĩ nginya rũmena nĩ rũgĩaga na rũmena rũrĩa rũnene rwanjagia thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ona ndarĩ connected na mbia angĩkorwo mind yaku ĩciagia success nĩ gũkorwo na mbeca hĩndĩ ĩrĩa mwacemania na andũ mahana ta maikarĩte wega gũgũkĩra nĩ wanjagia gũthiĩ na thĩ ũkanjia kwĩona wĩ thĩ ũguo mwĩcirĩrie waku ũngĩkorwo mbĩcĩtwo thĩinĩ wa mbeca mũno waciaga ũmane atĩ nginya no wĩite hena andũ ndanona me very potential no rĩrĩa aga mbeca akehingĩra gwake nyũmba akarigwo ndĩrakiuma nja gwĩka atĩa ndanona andũ maraizĩte mũno ũthikĩrĩrie wega area-inĩ ta ya ũmemerekia makaraizi mũno area-inĩ ta ya ũtonga makaraizi mũno ukona mundu ni atwikire celeb sorry ni kugweteno no ni turonete issue ya Joseph Kinuthia wetagwo Mosh kahinda kari the mind yake ikahana ta ya tharara ni tondu wa maundu maria aonete why hindire wona mundu arise alafu afail mind ya mundu ndimuonagia you can get back again emuonagia how to be despised, how to be hated, how to be rejected adu makuga atia yes niki giathire na mbere besha mesha dictate his life besha she dictate your life ona ngithi na iguru wagwa nduhotaga kwiyukiriria ringi ungikorwo we so focused on money na let me tell you money is free tukianjia guheana characteristics ya besha no twambire tuge besha ni ile matu besha ni ile mathagu ni ciumbukaga so ni maundu maingĩ mũno marotetete in the field of besha koguo tufati gwika atia ni tufati ta mundu twanjie gucenjia our mind twanjie kuona atiriri onokorwo do you know no okorwo wina thina na thina wa besha you can have the poverty not the poverty of money hena andu mena bia na ni athini tondu wa reasoning yao besha ciokire ikima dictate na ni hojire kuga the mentality ya mundu igikwe based on besha mundu ucio ndakoragwo strong no unge base mwicirie waku thini wa principles atona besha cioka wina ma ndingicenjia principles ciakwa ona ingigatonga ndingicenjia principles ciakwa ni ugukora no wa succeed kile kina tuma andu mathie greatness ini na magwe ni tondu wa mentality yao kana mwicirie wao na besha gicini to muthi ungeja kurathimwo menyagirira muno mind yaku ndikana dictate ni kiria urona menyagirira muno mind yaku tondu wina greatness igoka ndikana dictate ni besha igoka ni ndanona mundu you have shared you gawe kwa nani hanika murata to cio inyora murata uyu mwathomire nake mwatindaga nake na nigwenda nyitwo wega muno mugika maundu maria mothe nake na ti ati ni undu wacenjirie wira gĩbaniki wa mbere akigambia gukira ndecira kugeithagia niguthiaga uguo tondu ni addicted ni bia nginya kiaga values iria ciatumire agie hau nginya kiaga andu aria mahuthikire ta staircase cia kumuhambia hau koguo mwiciri wa mundu na bia ni kindu very sensitive mundu ucio nikiaga ni aga kiria kia mutuire kiu na besha let me tell you hena andu nginya mangiuka in your life makoro niyo pathway ya bia mehera ndukuona bia kari gikira hanika thiini wa muci wa Rafani Jakubu athie kuo besha iraiteko utongora iteko no riria Jakubu hera nginya Rafani akauga ni menyete kugerera roho wa gutaura ati we niwe utumite gwakwa kugiindo ikorwo ndamenyire haha niho tuhitagiria hena maundu maingi hena platform nyingi tuhetwo hena andu aingi mwana ukamutwire witu na magatuika akurehe the success that we see let me tell you the biggest success tibia iria wina cio the biggest success ni gukorwo na goals inside you utuikete wakwa ati no angikohe kindu nginya kihuanaga na esteem ya mundu ni besha na nikio no dictate ni thia haya eshini do you know no guthiaga winyihite riwe ni nyara ore uthia winyihite do you know besha no ciuke cia ndio niki besha ndio niki ciikaga cia yes ukakora ni ure hapa ugathi urite bara haya nginya mwere waku athimu gacenjia Mr. uria uroya gathimu ugu no ri nginya no wapaka kwambararia guoko because money dictates the life of a man na ungiaga gukorwo na mwicirie straight no kuri at the end of the day no wa end up gukorwo nothing na niho njugire besha no cigwake kana ikumomore no andu aingi twi nao ni aria mamomorirwo ni besha when you sit on the seat of money your mind can change hivyo wekara gete kia besha meciria maku no macenjie na ungiaga kia we mwiroreri wage kia yate no ndiragia ndirarora my character kana ni racenjia na ni hongwira andu ni wega gukorwo kuona ndiwe kata tugeta manome takana gatu kanyamu kau oria besha yongerereka cokaga thiri-ini ukeyuria kuma nyone besha ri muciiria wakwa ni ucenjetie mwariria wakwa ni ucenjetie
Dio kana uri wona andu na ni agikuyu mahiga mathatu meroragira mona mbeca ni mariganagirwo ni gikuyu mundu mwacemania ona atuaga ona ndawa gikuyu ona arakwira how are you na agatwe kaundu keho githungu nginya kyo gigathiuke githia kana mbere kuona ni andu nini muno makiria kana baka nini muno makiria gacenjagia agaikara uria kare ni tondu ugura uhoro wa gukorwo wi no uhoro wa kunyiha yes mbeca cianjia kuingira ni andu nini muno maturagia kunyiha kuna gitio mundu mathi ona reke nguire nginya gwa kanitha-ini na ni njui no wonaga mundu agia tubeca ni nda kuonekana exactly tariuri kiu nikyo gucokerio hau wokira the mind ya mundu ingiaga na ni hotoro turera andu mundu wa mucire wa mundu aurore muno akihamba aurore muno akigia mbeca ungiaga go control your body through the mind no control ni mbeca ndio kana wanona mundu urari muhonoku kana urari nginya mwihumbire wake urari sawa no wagia bia ri akamenya ndio ni kuri skin tight akamenya ndio ni kuri ragged clothes akamenya ndio mundu ni enjagwo mwena uyo agatiga gacuri haha akamenya ni kuri dai igacenjia character ya the inner man ikamutwa nothing ni tondu wake ni agire strength utuga mbeca ni thambagia mundu mundu uyu ratonga ni nano cigwikire giko ta riu ngwicira giko ile kiranda ici ni giko ile kiranda ndungijira gwikira mugutho mutarukangu no hake njwire giko ni ndigitaga giko kifurao ni kihoka na kifuru ndungijira ku ni guthathia utiguthera ku ni gwikirwo giko God created you with black hair tuikirie oro hanini mwirore ni tuko tugicokereria tuikarete ogo tuthimire tari guthimira ri ne twaciriria atiriri reke tuhingure cukuru wetagwo Three Stones Media Training Institute na thutha wa kuhingura ri amwe aria majirie guthomera ugo ni watwandikite ruto uyu magithie. Kwa majina naitwa Titus Mgoro na nilikuja hapa Three Stones TV nikaweza kusoma na baada ya kusoma niweza kupata kazi. Njoo hapa Three Stones TV tuweze kusoma na uweze kupata maarifa. Bidii yako inaweza kukupa kazi. Onake athomire oguku nyamu cietagwo editing na gacoka akandikwo oguku wegithania ni mwari wa Ndorobo giuka guko Three Stones ndokite ndita murutwo guthomera editing ngikora ari mujorua na ngithoma na tondu mwendika gwa Ceratungu ni kwenjera ri ngikienjera na ngituika njorua mwena wa editing na nikio muthi une ni ngwenditagira itahota ngithigithia na ndikeshel na hiyo ngikwa we hau na ni wehithagiria wira toyo wehekaheke uke guko Three Stones turute wira hamwe na tuthome hamwe. Onake athomeire kweka nyamu cietagwo camera agathomera guku na agacoka akandikwo oguku. Mimi naitwa Clint na vile nilikuja training Three Stones mwanzo nilipata experience kali sana. Nilikaa kama student kusomea camera work na nilipata walimu wapoa wakanifundisha tukasukumana nao na sasa hivi nimefika hapa hivi get opportunity get a chance ya ku expose my work na venye na cheki kile na do hapa hivi hata wewe mwenyewe unacheki. na matugata mogothe mwanya na ngai ekuonete gutura nawe akohotithia gutura unyitete baru karabishini ya mahiga matatu na ithuĩ atũteithie gutura tukunyitete baru. Let's catch each other in reke tunyitane baru nigetha rũĩ rũcoke mũkaro. Hasana Sanctuary ni githuno kana gitara gya kwihithwo ni mundu o wothe wina wagagu kana waguku wa meciria na ni undu wa mathina ta ma depression, stress,
unyui wa njohi gukirukia na dawa ingĩ cia kũhotomia meciria ona mũndũ ũkwenda kũhurukia meciria thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya o mũthenya. Tũhũthagĩra njĩra ngũrani ta transformation coaching, recreational therapy, family therapy, addiction intervention, trauma management na ingĩ nyingĩ. Tũkoragwo handũ hetagwo Mugumo Drive off Kiambu Kamiti Road. Aranĩria na ithuĩ kũgerera namba citũ cia thimũ nĩcio 0723222274 kana email itũ nĩyo hasanasanctuary@gmail.com kana Facebook page itũ nĩyo Hasana Sanctuary. Rũrenda-inĩ rwitũ nĩ rwo www.hasanasanctuary.com. Hasana Sanctuary, a fountain of peace for the troubled mind. Tucokereria o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcokeria mũthenya wa mũthĩ tũrakorwo tũkĩrunga ũhoro wĩgiĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbeca. Na Pastor Martin akorwo akiuga thikũ ici mbeca irakorwo ikĩhania andũ gĩko. Niĩ ti woni wakwa nĩ woni wa Pastor Martin. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa mũthĩ. Atĩ Pastor Martin wakorwo akiuga mbeca thikũ ici nĩ irahania andũ gĩko. Yes. Makĩĩra nĩ gũthera marathera. Nĩwe mũtega mahĩtia ngwĩre atĩrĩrĩ. Ngwĩre nĩ hegũthambio na hegwĩkĩrwo gĩko. Na gĩko kĩrĩa kĩingĩ gĩũkaga meciria-inĩ. Nĩho ũkoraga nginya koguo nĩ gĩko kĩa meciria gĩko gĩkĩ kĩngĩ nĩ andũ no matũnyite ũru. Ndũ ũyũ ũtheru wambagia meciria na nĩkĩo tũrarĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbia. Nĩguo. So hapo gĩko meciria-inĩ rĩu gĩko kĩu nĩkĩo tuonaga physical. So ndakuona smart nja hena possibility even in the inside we smart. No ndakuona wĩ rugged nja automatically you are rugged. Meciria nĩ matarũke. In the mind. Yeah. Na gũtirĩ fundi wa meciria. Nĩ mageretie gũgĩũka kwa counselors na God by God's grace nĩ makĩhotaga, but it is very hard to repair a broken mind. Nĩ ũndũ mũritũ mũno gũcokanĩrĩria meciria matarũku. So tũcoke direction ĩno. Njuge atĩrĩrĩ, mbeca nĩ njega na niĩ nĩ ngwenda aeroreria kwa manyite wega mũno. Mbeca nĩ njega no mũiyũkĩrie wacio nĩguo nditamainaga kana nĩ cigũgũthondeka kana nĩ cigũthũkia. Mbeca nĩ cia bata mũno na nĩkĩo nyanjirie kuga nĩ icokagia ciũria ciothe. No ciũria icio citinegwo o njega peke yake, ona njũru nĩ icokagia. Have you ever seen mwĩcirĩrie wa mũndũ no wĩcirie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrathũra ng'ania-rĩ na ndĩna mbia-rĩ, ndirĩ anake mathi mang'e mũndũ-rĩ, wanaigua icio icio mũndũ ũragithĩtio na mbia. So kĩu nĩ kĩũria gĩacokio kana ti kĩũria? Nĩ kĩũria but a negative question. So mũndũ ũyũ the possessor kana the host ũyũ ra host mbeca nĩ yo bati kũ decide atĩrĩrĩ, ndigetĩkĩra mbeca cini dictate, ndigetĩkĩra mbeca ni ndanacemania na andũ mena mbia, andũ wega, andũ a bata, mũndũ ũtarĩ nginya na pride, mũndũ ũtarĩ nginya na that anxiety ya kuhana you see what I'm saying? So mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbia nĩ ũbati gũkorwo sensitive. Have you ever seen in your life no corona that tendency ya kuga atiriri riu gatiga anxiety dakinya milioni 1 but the more agia bia the more giaga anxiety ndiuno ukoroku ukiuma thiini wa mind wegi mbeca ukoraga wiciagia ati riu dakinya milioni 100 nirio gutiga gukoroka nirio gatigana na ndigatindanaga nacio no wakinya icio 100 ukaigwa wina tama kuona nyinga ingi ni ta muhiano wiriga kuheanwo wa mundu utari mundu utari na wa mundu wari na gakari kanini gakari ga sports way akiona gakari kangĩ kega kahĩtũka akiuga atĩrĩrĩ I wish ndĩna takau nake mũndũ ũngĩ warĩ na baithikiri akiona gakari gakari I wish to baithikiri I wish ndĩna gakari takari hakĩhĩtũka ũngĩ ũtarĩ gabaithikiri kau nĩ kega I wish ndĩna tako agĩthi magũrũ hakĩhĩtũka kĩonje gĩkiuga I wish ndĩna magũrũ koguo o ũrĩa ngerenwo ĩrathiĩ na igũrũ wĩgiĩ mbeca ũngĩaga gũkorwo na control kana kamita kau ndoiga gagũthimaga pride yaku ona nĩ wega rĩrĩa gĩcinĩ ũragĩa mbia wĩtigĩrie mũratoma ũkamũragia nĩ njĩtĩtie mwarĩrie ndũĩ nĩ ũcenjagia ũgathiĩ ũkamũragia ti andũ aingĩ moria kana hihi ũkorwo na mũrata mwega mũrata we mwega akwĩra thĩna na kuma wagĩa tũbeca nĩ wetĩire nĩ mwenye ũngĩ wĩrĩga gũkenia andũ mũno akiuga geithagia andũ mbeca nĩ ithiraga
nionete mbeca he kaundu mbeca ciukaga nako nginya gakeheria ngei uria wonaga andu riria wi bara undu ucio kehera ugatheka back to the story genda kuga ati riria mbeca iroka muturire wa mundu ni wega gukoragwo careful ati thiini wa my mind ni jitikiritie ngoro yakwa na meciria makwa matikanagaruru muhunjia akiandika marua macio andikaga muhunjia ni Ecclesiastes he kaundu ageragia kuheana akoiga atiriri ni ndurite maisha ma mbeca muno na ni ndurite maisha matari mbeca no undu uria nyonete ni ati maundu mothe ni maiganaine koguo with money without money only it is the same gutura na bia nyingi na gutura utari na bia nyingi it is all the same as far as mwishiririe waku ni harmonize niguo niki gituma tuone ati mundu atari na mbeca meciria makarwara mundu agia mbeca nyingi meciria makarwara niki githiaga mbere thiini wa meciria ma mundu muini umwe wa ruriri ruru iturira kugatiriri nikia andu amwe na matari mbeca no mariaga na makanywa thayo-ini ungiona mundu uraga thayo ni undu ndari na bia meciria make mena anxiety ya bia mandiko matheru thiini wa ibuku ria thimo 23 muhari wa 4 maroiga atiriri mutikana henyukire utonga by the way do I tell you one thing horo kana je horo even betting is ungodly kuigirira betting ni very ungodly gambling is very ungodly judo wa ugayo na nini tondu heaga mundu anxiety ya kugia bia no ngikorwo wina heke ya kugia mbeca ona showcase ya ngoma ndungimenya ndizauga ngoma ni ari bia ciake no ni ahotaga kuiya haha na kaneana no ahote kuoya mutunde wa mundu ungi akunengere the devil is weak ndari kindu giake no ahote kuoya 1 billion na negere mundu so genda kuga atia in the field of your mind hagikorwo hena anxiety ya kugia bia uciage ni urwaraga na hau ni horo ri atiriri niki mundu ahana gatarwara ni tondu thiini wake kwina nyota mukiru wa bia na niho hau ni ibuku ria Ngai riugite andu mathome thiini wa thimu 23 muhari wa 4 ati the anxiety do not be anxious to be rich ndukana hiki kire gutonga utonga ni Ngai uheanaga it is a success ni Ngai uheanaga neno ti certificate kana assurance ya kureri wandu matikarute wira no Ngai agukoraga field ini yaku ya wira agakurathimira hau so ni Ngai uheaga mundu na niho tugaga korwo kio nikio gitumaga mundu agie bia ari migogoteni andu aya marutaga wira wa migogoteni na hari barondire mangire millionaire niguo koguo tikio ni the blessings of the Lord no ngikona that anxiety niki gitumaga mundu akai it is the dust of money niki gitumaga mundu athia akeigirie na mitugo ingi ta ya freemasonry kana hoi wa mihianano it is the dust of money koguo mindset yake anisetete thiini wa bia ati angiciaga ni arwara ni ndano nado very okay mena bia very light very polite and them do you know na he mundu ngiaga bia nginya bath mai maitanye niguo kumuhitania na mai wa muria niki mundu uteriga gwithamba ndire na form besha ni shabite kwa so the dictating mind kindu kiria kira dictate muturire wake ni money undu ria dictate his life ni money yani onelani na character na ni wandu wale koraga they can do anything as far as ni mari kuona bia mundu no weke anything nigetho ne mbeca na niki gitumaga kuona ati mbeca ciothe ciana huthirwo na njira ya ngungo niki gitumaga kuringana na woni waku wita mundu ndungata ya Ngai citikoragwo muno makiria igiteithia mundu ona kuona ni thina muno makiria ikoragwo ikirehera mundu niki gikoragwo gigithie na mbere kiria wona na raithi undu uria wona na werere uthiraga na werere mundu gwitwo Saul ri hindi ria twikire muthamaki ri uthamaki wake wokire very easily kwanza mimi wagathite gwetha funda cia ithe athi gwetha funda cia ithe magithie makiona ni wega mathi makori horo he ndungata ya Ngai etagwo Samueli mathi kuri horo he ndungata etagwo Samueli akirwo ukaha we ni Ngai ni agutute muthamaki agitiririo maguta koguo ndarehire undu ucio thogora that is I want to tell you about the mind undu uria bia cicoka na ihenya cithira na ihenya njukana rua o hau ri agithia gituika muthamaki very fast na thie jagutugira no tondu nda hotire ku bear the price mundu ucio agakorwo agikorwo very useless no tarora mundu ta Daudi after straining thutha wa kung'eng'ana muno thiini wa kurehe uthamaki wake ni atrecirie uthamaki ucio ni tucoke thiini wa ndereti njugi atiriri meciria ma mundu ni makorwo very strong ndio kana uri wathukuma niki ndio kana mutu-ini waku uri wagura kindu na thithino yaku thithino your sweat
oye tukumani oga safe nginya okagura kindu. I remember my first phone ni ndarutire wira muritu muno nigetha ngina tablet ya mbere wira wari muritu muno ni turikanaga twakwaga migogo. So mind yakwa yari set ati kindu giki ndina kio ni kia bata. So inde ndo ne kindu kiu ni ndahotire gwe preserve ni ndahotire gukihuthira ona ndikiendire kuona mundu urathaka na that phone. But I remember all the same hena indo ndonaga very easily nginya treasure yake thogora wa kindu umenyago ni mwene kuri thogora. So hindire mundu amukira kindu ona njira ya raithi ona njira itari na pain ona njira itari na sweat to that is the principle. Ni ho wonaga ona ku use that thing it is very easy. Ni very easy. So ngwiciria akaundu ko no gakorwo akihutia andu aria muno makiria beuje thiare maratengerera maundu megie gukorwo makigeria kihiko tiare mara meharirie uko thini wa kihiko aria marakorwo makigeria kihiko kuona njukana ruo niyo gukoretwo gikwira ithiraga naruo ukona mundu ni arenda kuhikira mundu uyu kana arenda kuhikia mundu uyu no ndaramuhe kanya ga gukorwo akimumenya ndiku ici andu ni maratengerera maundu muno gwiciria andu marenda kumenya na methiini na kamutuko kakika igiri mentality ni cia ndukoru muno getagwo road test ito igoma yo yaumi ni goma ko juru muno na riu gaukagira thiini wa mbeca ni hokoraga mundu ona tariu ni twacemania nawe ndimwire tu ndirenda kumenya your background ndirenda kumenya who you are ona ndwenda kumenya mbeca kuria ndutire. Yes, as far as ni ndirona wina bia mind yakwe ga control ni bia ga fit in that situation gatweka very useless ngekora thiini wa maundu ta domestic violence ngekora ni ndaina mirithirio ngaicia in that field ngekora ndatwika mundu useless mundu wari atwike principle mundu wari atwike wafata money drives him ndanona andu thiini wa ginya in the ministry mundu aroka thiini wa ministry ecirite his money will control everything in the church agakora areciria atiriri tondu ni ndaheana gicunjĩ giakwa kanitha uyu ri ni mutungatiri abati gwika uria ndirenda. That is his mentality. Mundu ucio ginya no atore kanitha ucio na ndagateithika. Why am I saying this? Because money comes and controls the mind of men. Ogetikira ku control ni besha wage guci control no we kore we hateka-ini na ndu ingini mukaga atiriri besha na ni ndirathukuma ri ndureke ndiciguthiria uria eti ciakwa. Let me assure you that is being dictated by money. No ogetikira ginya gukorwo do you know besha no citume ginya wage gukoroka ginya nduyu ona andu ni marona wikirimu no gutire mundu urahota guku approach gutire mundu urahota gukwira utire. I remember one guy watengerire muno bururi uyu wetagwo Samuel Kamau waje Kamau ni agire bia muno na nditigiraga kiugo ugu no thini wa kugia bia gwake ndahotire gu control his mind na andu aria mari hakuhi nake ri makiremwo ni kumwira mwanake ni ureka u tondu ni amagurire othe he can buy justice mundu ucio no ahote kugura kihoto no ahote kugura meciria mandu ni timo kinyaniru meciria no ni atuo mukinyaniru ginya andu aria kinyaniru makahota kumuhinamirira. Why the mind of a man can be easily changed by money in case nduri more spiritual. Na niho if you are more spiritual ni hotaga kurega bia ta mundu wetagwo Yusuf akoiga if tondu nie ni ndiyo wendi kuhitiria Ngai wakwa guikara in this lineage ya destiny yakwa no andu aingi destiny cia wigaruragwo with money niho koraga ginya mundu tutire tohota kuguthura andu ega tondu moka as far as ni maratutigira kindu kinini tukamathura na tukamatua maracinira jeshi ni maracina jeshi so magathura andu matari potential magathura ateti makaga guthura atongoria because they are bought by money. He koguo ngenda kugatiriri ni maundu maingi muno mathukitio ni mbeca oho ni maingi muno mathondeketwo ni mbeca kuringana na aria mena cio ri ni atia mareka nacio kuringana na aria mena cio ri mwiciririe wao ri uhana atene uguo tugithina mbere no direct no nyende o mundu uyu uragia bia ona we otari ukorwo na mind njega ya kuigua no I need meciria mega makuigua na mbeca ikiuka ni guci control mbeca ni atia ici ni bitu ukontrol bia ni atiri ukontrol bia ni atiriri ni cia cenjio ria weka tero nie I can easily tell ona rere okaja kugia bia tondu ni ukubia ni gate ona ni gokaga kure na ni wamenya yu bia ni cenjete ku control yes bia ni cenjete ku control he ka udrase jero limi ni urajirie kwenjura ini thano haha na tiguo wari we why because the mind igiaga ku grasp reality yage ku grasp destiny uma wa muturire no uma wa muturire you know whether you have money or not the truth of life cannot change the life reality ya muturire cenjagia ni tondu wa mbeca ati tondu wagia kana no waciaga ino iyo ndicenjagia so determination ya mundu determinaga na riri na
mind yaku ina strength ihana atia ya kuhold bia. I think to yoka kaundu guo tire ndakuru horo wa capacity of possession kana geikaro ya success tondu geikaro he handu gibatara guikaririo no ngiaga kugia na gigite gia guikariria success yaku success ni nokaga ni kurugama na ekehera so ngenda kuga atia hindire mundu aramenya ni arenda riches ni araigwa ni agatonga kana ni araigwa ginya ni aragia bia korona enough space in your mind ya accommodate that riches tondu ungiaga ku realize you can be easily deceived by riches. You can be easily controlled. No utaparirwo kahora ni undu wigi mbeca. Thank you. Ni tuonaga andu ingi ukona mundu etungumanirie etha mbeca agia mbeca no muturire wake nduri wacenjia ari yo haria ako atohaga mai ukona wira wake tu no kuya kigaga kia no we ndarenda gucenjia arenda kuiga mbeca mundu tocio thina wake ukoragwo wiki. Okay, what happens mahinda-inĩ maingĩ rĩ mbeca nĩ mbeca whether nĩ milioni ĩmwe kana nĩ ciringi ĩmwe mbeca nĩ mbeca mũigana wa mbeca na nĩkĩo citirĩ rugengi mbeca nĩ mbeca na ũngĩciruma nĩ ciguaga nĩ twarumwo gũkũ nĩ tũre ũngĩciginya he ũndũ ũngĩkũnja mbeca na matharau ciuge mũhuko ũyũ tũkũnjagwo ta tũthigara nĩ twehere mũhuko ũyũ. It is many other issues of money. Ngenda kuga atiriri ungikona mwishiririe straight na mwishiririe genuine kana mwishiririe halisi wegi mbeca ni ukoraga ni urahota nginya go save hendo moya atiriri nganja go save ndakinya ciringi ndatwa guthukuma ciringi 5,000 muthenya ni nganja go save so ona mbeca mwishiririe wake ri ukamwira thukume no he ungi uya atiriri nginya 10 no njige ucio mwishiririe wake na bia so thĩinĩ wa kũiga ikũmi rĩrĩ mũthenya rĩ thĩinĩ wa kũiga ikũmi rĩrĩ hĩndĩ rĩ ugakora nĩ kwanja kũgĩa na gradual change ugakora nĩ kwanja kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũndũ ũcio nginya mbia nĩ cia mwenda tondũ nĩ irona nĩ araciga hakuhĩ so let me be very frank juge atiriri ati mũndũ ũyũ thĩna wake wĩ thĩinĩ wa mind nĩ tondũ ndarona ati nginya kaũndũ kau kanini areka mbeca nĩ mbeca na as far as nĩ waciga you know a certain philosophy thĩinĩ wa gĩkũyũ wĩtũraga yuga kwa atiriri milioni ĩmwe rĩ ndĩngĩkinyia milioni hena ciringi ĩmwe tariho ona ngiri ti ngiri itarĩ na ciringi it is 999 tia 1000 so the unini wa mũndũ ũyũ kĩrĩa arona rĩ kana unini wa mũndũ ũyũ ũguo kugaga nĩ wĩra fulani arutaga wa kuona kĩndũ kĩnini rĩ life yake ĩraga go change tondũ mwĩcirĩrie wake ndũrona tena enough mwĩcirĩrie wake ndũrahota gũikorwo wĩca meciria make matirahota gũkorwo me satisfied nĩ ararora maũndũ manene nĩ ararora maũndũ maigũrũ aka distort his real mind thĩinĩ wa kũgĩa bia no angĩtĩkĩra kũgĩa na the mind of ati I can start from here kiria kinini ndinakio nikio kwanja nakio he can succeed the same way ni hokoraga nginya andu ahonoku thĩinĩ wa tithing tondu nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte kwa icunjĩ cia 10 mũndũ akauga atirĩrĩ nĩ tamenya nganja kũgũrũtĩra Ngai tithing rĩrĩa nganja kuona ciringi 10,000 mweri akona ngiri 10 tamenya niĩ nganja rĩrĩa ngona 20,000 tondu mwĩcirĩrie wake nĩ na bia ũngĩaga kwĩrora bia tondu nĩ ciũĩ principles ciacio nĩ cihũthĩkaga rĩmwe nĩ ngoma. The Bible says in the book of 1 Timothy ati money is the root, the love of money. Wendi wa mbeca nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ maya mathĩna mothe thĩinĩ wa thĩ. It is the Bible in the 1 Timothy. Ati na nĩkwenda ũhutie ũhoro wĩgiĩ hau ha nĩkĩ kĩrũmagĩrĩra mũndũ angĩaga kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ngwĩciria hau nĩ tũkwaria but let me start with the love of money nĩyo kĩhumo kĩhumo kĩa mathĩna ma mũndũ kĩhumo kĩa maũru marĩa mothe wonaga thĩ ĩno nĩ mbeca tondũ ũngĩtuĩria kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ orage ũngĩ nĩ mbeca ũngĩtuĩria kĩrĩa gĩtũmaga niĩ nawe tũrorane ũru nĩ mbeca rĩu no ũgĩe ngari ũmũthĩ niĩ ngũmene for nothing tiwe wamena ngũmene for nothing ũmene tu hau mũndũ ũcio aragĩa ngari hau no wĩ nyone atĩ we watua kũgũra kĩndũ ũbunjaga ũngĩ nginya ndigane nawe na no nyanjie kuga nginya nĩ ũranjirie kũhoya ngoma na nĩ niĩ ndiraga andũ nginya ũrĩa ũmũhoya yona nĩ thondeke kĩũndũ yona nĩ ndonire nguo iria kĩrathi nguo icio nĩ ndaciona na andũ aya Freemason ona kamũrorere arabucabuca ĩndũ na thigũcika ũndũ arabucabuca mũndũ ũcio nĩ aingĩrĩte so nĩ mind yakwa ĩrageria kũni distort tondũ mũndũ ũyũ ena mbia nĩ mũru na nĩ hona nginya amwe matũraga thĩna-inĩ to nginya tũkĩrere mbeca andũ amwe nao matũraga thĩna-inĩ mũno tondũ thĩinĩ wao meciragia mbeca nĩ cia ngoma
Mundu agiambia hanini ni arahoire ngoma. So kari ngoma uri kuyu heanaga mbia. That's the mind of people. Nida na rwimbo ruinagwo ngoma ndari kindu giake ni kuiyaga. Uciria hilio karwimbo kugatikwa wageigira thini wa meciria mundu. Pastor Martin ni thiko ici ire hebete arekira. Na nĩ turona nĩ wĩra muhe mapowers fulani na nĩ ona gari ĩyo yatwara gari ĩyo nĩ tura suspect he karũri ke hau thutha kana kanyoka na nĩ mahatire nĩ report ya gari yakwa ore mundu ekiraga. Yes, so ngenda kuga atia the moment a person kana hindi ya mundu mwicirie wake wanja kuhana tarokirira mbia citirukaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Toreke ngwire the demons kana ngoma he undu ekiraga thĩinĩ wa andu na nikio koraga rimwe andu ona ni I think if it is not a saying ni andu bibe yugatiri andu aria thĩinĩ mathia na mbere na guthia na aria tongu mathia na mbere na gutonga niguo thĩinĩ wa thimo nguthekie muno thĩinĩ wa thimo 11 wa 24 yugaga atiriri ni hari uheanaga tari guitanga na no gutonga tongaga na ni hari unyitagia ukira kwagira na no guthina thina iyo ni Biblia thimo the book of Proverbs 11:24 ngenda kuga atia thini wa meciria maya ma mundu uyu utari na mbia ari mundu uyu hihi maybe irwano yo thiatha ni arerutanirie no mbia itoka muturire-ini wake ri ni atige gukirira aria mena cio itonganite iyo ari together mwiciri witu ni utige kuhura andu matige kumena andu ari no gitumi tiga kumena mundu to ni agura ngari tiga kumena to nona ni enja kwambatia nyumba tiga kuga ni urona thiko ici nginya haha ndaini he undu haraina ina ni urona ni manyoka igite hau andu me maundu maingi muno mundu witho gicini makugeria gu criticize meciria mao tondu ni ndafirire ndirenda andu othe mafira tondu ni ndagire mbia ndirenda andu angi magie mbia ona in the family ungi rejecto na wero kumangania bitu agie mbia thiko ici na ndata twaragiria tithi mwatire kuhura no thina no wokire no wageire mbeca thina no wokire no watongire no wabararire ati thĩinĩ waku gutikoragwo na coins ona no uge atiriri na oguo kwari-ini na thikũ ici ri mihuko yakwa ri ndiendaga kumĩkĩra coins tonete no igwo rĩeteire mũndũ ũcio na heruga uritwo ni ndwa kaundu na wacio mahuranaga na undu ta ũcio money will not come to them mbeca itigoka harĩ so mecirie ma mũndũ mangĩkorwo mbeca nĩ thĩna mbeca mone ati no ngoma mundu aikara wega no ngoma thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio mbeca citiũkaga nyitithani na kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ ũndũ wa mahinda na nĩho kuga atiriri in this time kana mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ tũbatiĩ gũ focus so much on our mindset about money tugerie muno kurora mwiciri witũ ndũkanagarũrwo nĩ mbia na nĩ wega ũthikagĩrĩrie let me tell you andũ moka makwĩre nĩ wĩtĩire eheria tatũ tiga kũmokĩrĩra coka keheri-inĩ wĩyũrie nĩ marĩ nĩ kĩndekaga itekaga na gũtarĩ mbia na mũndũ nĩ agĩa mbia tiga gũtinda ũkiuga nĩ etĩire most of the times wĩyũrie nĩ kĩ ekire ona no wĩnyihie ũthihe mũndũ wĩnacio mũrie atĩrĩrĩ nĩ kĩ wekire tondũ ũngĩthiĩ billionaires nĩ maragia na billionaires there is a billionaire language ĩkoragwo kũi the atmosphere atĩ ona wenda gũtonga wĩyũrie itonga nĩ kĩ ciekire nĩgetha ikinyeho tiga gũkorwo na that mind ĩyo condensed ya gwĩciria mbeca wona tu mũndũ na mbeca nĩ ngoma hoya tiga gwĩciria tuona mũndũ na mbeca atĩ nĩ ũma arayahũrire cikumathetwo ngumania aka kanyũmba gake weciria gũtirĩ mũndũ tarĩ mũrũme angĩaka nyũmba ta ĩyo nĩ kũigua igirwo no nĩ tũkona mind in a straight mind ĩgĩatirĩrĩ no nginya hakohe na ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka to nginya mũndũ agane nĩgetha agĩe mbia to nginya mũndũ ahoe ngoma nĩgetha agĩe mbia he na ũndũ ũngĩ wakĩo mũndũ angĩkorwo naguo nĩgetha agĩe mbia na wacaria andũ erĩ atatũ mena language ya money ona we nĩ ũkũgĩa money nĩguo tondu mucera na mukundu kuruka atake thank you nyitithani akiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha twĩnũkĩrĩrie tabarĩra itũ mũthenya wa mũthĩ na ngwĩciria akime ũkĩte nĩ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũcio wa andũ kũiguo nĩ tũkarora nĩ igirwo mũtũrĩre wake ũgĩcenjia thikũ ici tũrona na gĩsponsor ona he mũtumia ũkaga hau hake kanitha-inĩ mutungu muno mweru nĩ tũrona nĩkĩo rĩu kanitha ona nĩ araramia nĩkĩo kanitha ũrarambire that's the mind of people no mecia man rekia rĩu ngenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ atĩ mbeca nĩ icokagia ciũria no nĩ twĩyũrie nĩ ciũria irĩkũ iracokio nĩ mbeca angĩkorwo hena kĩũria kĩa ũru thĩinĩ waku tiga kũreka gĩcokio nĩ mbia tiga kũhũthĩra mbia ciaku kũnina ng'ania tiga kũhũthĩra mbia ciaku gũ criticize ng'ania tiga kũhũthĩra mbia ciaku gwĩka maũru tondũ wahũthĩra language ĩyo nĩ kuga nĩ ũradictatwo nĩ mbia andũ a Ngai
nĩ twĩtĩkĩre kũgĩa na mbia na mbeca ici cituĩke cia gũteithia mĩtũrĩre itũ ina positive way. Na arĩa matarĩ tũtige gũ criticize arĩa menacio, twĩyũrie na ithuĩ nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũgĩe nacio. Njĩtagwo Pastor Martin, ndungataga itũra rĩa kawaida na nĩ nyendete Mwathani na nĩ ndĩmwendete inyuothe mũno eroreri. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩrorera na mũshare video ĩno thĩinĩ wa rũrenda rwa ũthiũ kana Facebook nigetha Ngai witũ atuĩke wa kũramũrathima. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ ona kwa mahinda maitũ mũthĩ nĩ makundera mũno tũgacemania o haha nigetha twarie maũndũ merĩ matatũ ma gũcongoria na gũkũria bũrũri. God bless you and do you well. Thank you. Gwiciria Pastor Martin tugakorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo ĩgiĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ na mbeca na tugakorwo twĩna mũgeni ũngĩ nigetha tũigue na ingĩhoya tũkorwo na mũgeni wa mũhĩrĩga wa Sarah nigetha onao tũigue woni wao tondũ ũcio nĩ woni waku ta mũndũrũme tũigue nao rĩ mwena wao rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ũhoro ũyũ ndũhutĩtie arũme marĩki aca wĩna mwena waguo wa mũhĩrĩga ũcio na nĩ tũrakorwo tũkĩona maũndũ magĩteng'era na ihenya mũno nĩguo Kiambu ĩno ĩni koguo mau nĩ maũndũ tũgakorwo tũkĩrora kiumia gĩũkĩte kana atĩa na twerwo nĩ Pastor Martin tũtikamene gũtonga ũrĩa tũrauga na kanua na ũrĩa tũreciria rĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũragucĩrĩria no tũkorwo tũkĩgucĩrĩria thĩna kana ũtonga kana atĩa nĩguo ndĩakwa nĩ njore gwa gĩcini njugĩte niĩ tigo ngwendeire mũthenya mwega Ngai akũrathime.